President William Ruto erekeire rithathi ciake kuri mung'etheri wake mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga uria augite arenda kuhuthira President Uhuru Kenyatta ta ngathi ya gukinya gacumbiri ka utongoria kitetano-ini kia mweri wa kanana. Tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, mupambane na sisi. Uchaguzi sio kati ya Uhuru Kenyatta na sisi. Ruto erite Odinga eyeheranie na wira uria thirikari ya Jubilee irutite ona thengia wao kugeithania na President Uhuru Kenyatta, akiuga ngeithi icio itiamuheire rutha rwa kwirahira uhotani wa thirikari ino. We will claim every credit ya ile kazi imefanywa na hii serikali, kwa sababu sisi ndio tulichagua Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya na kura zetu. You have been benefiting from the sweat of other people. Safari hii umeingia kwa Jubilee. Nataka ujue ya kwamba sisi ndio tulitengeneza Jubilee. Utonga wa gicigo giki uria umanaga na urimi wa miraa ni umwe wa maundu maria ngwataniro ya Kenya Kwanza iranĩire nĩ kũriũkia na njĩra ya gwethera mũingĩ thoko na guthondeka mawatho ma kũgitĩra ũrĩmi ũyũ. Tuhakikisha kwamba tunaondoa mabroka, tunafukuza makatel na tunapanga soko ya kila mazao yetu, ndio kila mkulima tumwekee pesa mfukoni. Ikigeria kuibaibia gikundi kiayo, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yonanĩtie gwĩtĩra mata gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ikienda anyitanĩre nayo ihenya-inĩ rĩa gwetha ũhotani wa gũgatongoria thirikari kwambĩrĩria mweri wa kanana. Mkimuona Kiraitu Murungi, mumwambie akuje ajiunge na Kenya Kwanza, tusukume gurudumu ya maendeleo Kenya yetu. Munataka Kiraitu awe na watu ya Azimio au Kenya Kwanza? Naomba hata gavana Kiraitu ambaye ni rafiki yangu atafute William Ruto wafanye kazi pamoja, ama namna gani watu ya Kiotende? Kwa sababu tunataka uchaguzi ambayo tutashinda na over 70% and above. Na ndio hata yule mzee mwingine akijaribu kusema imeimbiwa, anaulizwa wewe kwani unaipiaga kila wakati? Kuna viongozi katika sehemu hii wanaogopa Uhuru kwa kipindi cha lala salama. Anawaambia atawapatia kazi, atawafanya mawaziri, atawafanya nini. Mimi nataka niwaambie kweli, ukipewa kazi ya waziri kwa kipindi cha lala salama, utafanyia nini wa Meru? Tekenda tuweka muntu wetu wonde wa Meru onarare akuona ki na usawa bukuyana. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩyendetie ta ngwatanĩro ĩrĩa ĩrataũkwo wega nĩ mathĩna ma o gĩcigo na ũnyitanĩri wa aikari ũndũ ũmwe na atongoria nĩguo ũkũhũthia mũbango wao wa gũteithũra mathĩna macio. Ngiribotera Inooro TV ndĩkĩũtĩne igĩmbea gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte atuĩka president nĩ agakũria wonjoria wa bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 10%. Akimatha kura mwena wa Mombatha, Odinga nĩerĩte Akenya matikahumbĩrwo maitho nĩ ciĩranĩro cia mũng'ethanĩri wake mũnene tondũ itihingaga kana itingĩhinga. Harun Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria. Odinga atirihĩte kiumia akiuha aikari ya kaunti ya Mombasa kiharo-inĩ gĩa Tononoka. Mombasa we! Odinga ũrĩa ũrĩ thikũ-inĩ yake ya kerĩ ya kuha kaunti cia gĩcũa-inĩ Tononoka we! eranĩire atĩ arĩ na ũhoti wa gũkũria wonjoria wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 10%. Tunataka viwanda vyetu izidi kutengeneza bidhaa na tunanunua. Buy Kenya, build Kenya. Tutapandisha uchumi ya Kenya. Tunataka kuona kama uchumi inapanuka kwa zaidi ya 10% kila mwaka. The economic rate of growth will be more than 10% per annum, sustained for over 15 years. Kenya itatoka kwenye ufukara, itaenda kwa hali ya utajiri. Origi nĩ anyũrũrĩtie rĩciria rĩa atĩ arahandwo kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri nĩ President Uhuru Kenyatta. Hata Uhuru alikuwa naibu yangu. Uhuru alikuwa deputy prime minister yangu. Naweza kuwa project yake.
augite ciĩranĩro iria ireranirwo nĩ mũnini wa President William Ruto itikahinga. Alisema kila county itakuwa na stadium ya kisasa, modern stadium. Hiyo mnaona nyinyi? 10 years after anakuja na wheelbarrow jameni. Nyinyi watu wa Mombasa mnaweza toshea ndani ya wheelbarrow? Hii ni ngome ya nani? Raila Amolo. Baba njoo funge mkutano tafadhali baba. Atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa maranyita Odinga mbaru maugĩte president akũnja shati na kũhungura gĩtarũ-inĩ kĩu kura milioni 5 ciakĩo ikerekerio Odinga. Mimi sijawahi patia baba kura, sijawahi, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na Wakikuyu wenzetu tutapanga foleni tuchague Raila Amolo Odinga awe rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Walikuwa wamesema ati baba hawezi kupanda mlima. Mliwasikia? Baba amepanda mlima hajapanda. Central Kenya, Mount Kenya yote sisi tumesema ni Raila. Na sasa tumesema kura zote tutawekea yeye huko. Na mnasikia kuna problems huko kwa mountain. Ni kwa sababu mwenye mountain hakuwa ametembea kwa mountain. Mtajua siku ile mtaona Uhuru Kenyatta akirudi Mount Kenya kwamba Mount Kenya iko na mwenyewe. Wale wanatukana Uhuru, wale ndio tena wanatukana baba. Baba wali wawe walikosa mtu ya kutukana mpaka wakatukana nchi nyingine. Gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga kaunti-inĩ ya Mombasa, Odinga agĩire kura 238 harĩ kura 345 iria ciaikirio. Ona gũtuĩka riboti ya bengi ya thĩ yonanĩtie atĩ wonjoria wa bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte ũgũkorwo ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 5%, Odinga akiuga kaunti ya Mombasa akinyĩrĩirie atĩ angĩgathurwo mĩtaratara ĩrĩa arĩire nĩ ĩgateithĩrĩria wonjoria wa bũrũri gũkũra na maita merĩ ma ũguo. Jumatatu ĩno agĩtanywo kuha kaunti ya Kwale. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mwangi nĩ wona cianda thaa 3 cia rũcinĩ o harĩa hothe ũrĩ, karibu sana na nĩtũkwendete mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Bro Favor Mkenya geithĩka, mũndũ gwĩtwo Tjekis wa kwa Ben na Koge wa Nyakahũra geithĩka mũno mũno, mũndũ gwĩtwo Magi wa Gĩthumu, na ndĩrona kaũndũ marandĩka lower the food prices. Nĩtũkorwo tũgĩcaria maũndũ megiĩ ũguo mũrauga kana hihi ndũngĩhotekeka. Mũndũ gwĩtwo Kim Kĩmirũ geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Triza Karĩ geithĩka mũno, Nash Morgan wa Njega geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo William Wiz Matheri nĩ ndĩrona ũrĩa othe mũrandĩka, mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini Ben njĩra-inĩ ndakuona nawe noguo ũrauga, Charity Jerry wa Mau nawe ũrauga ũguo, Bro wa Nduati ũrauga warahũrwo, Josephine Jayden Jason na Precious gĩoka nĩ ciana ciaku, Kĩhĩka wa Kĩrĩa geithĩka mũno, Ikũrĩa wa Tuka Kieni West geithĩka mũno. Haya, mũndũ gwĩtwo Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge onawe ndakuona, Nyambura Mũkũgĩ geithĩka mũno, ndika nĩ Mũkũgĩ kana nĩ Mũkũgĩ, no ũranjĩra atĩrĩrĩ tha cia Ngai itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo na ũratwĩrorera wĩ kũndũ gwĩtagwo Kenyatta Road. Mũndũ gwĩtwo Karis babake Chris geithĩka wĩ kũrĩa Ngong Race Course, na mũndũ ũgwĩtwo Betty Mũturi wĩ harĩa Toro Rũirũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Marcus Rogers nĩ ndakuona ũranjĩra wĩtagwo Rogers wa Rũngai, no ũratwĩrorera kama kawaida, nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Mũndũ gwĩtwo Isaac Ngũgĩ nĩ ndakuona ũrauga Rũirũ twĩ hamwe mũno mũno mũno, na mũndũ ũngĩ handona aretwo Chiko wa Sabasaba geithĩka no geithanie mwena ũcio wa Thabatha. Ingĩthiĩ harĩa Facebook page ya Inooro TV nĩho ndĩrenda gũthiĩ nĩgetha tũrore nĩ andũ aigana makĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha nao tũkĩmatambũre, na ngwamba gũtambũra mũndũ gwĩtwo Mwangi Nyamaza, mũndũ gwĩtwo Murgo James aranjĩra kũndũ gwĩtagwo Rũnana Kamango Ndeia Kikuyu sub county. Dan wa Werũ geithĩka mũno wĩ mĩtahato kwa Michael. Haya, geithĩka na ũgethanĩre kũu mĩtahato guothe. Haya, mũndũ gwĩtwo JC Mwaniki HSC na ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Nyambari Uplands geithĩka mũno, na Uplands nĩ kwa mũndũ tũrutaga naye gwĩtwo Kevin Kamau. Kevin Kamau niwe director witũ wa rũcinĩ. Mbuthia wa Mbiro kana Mũngai kana Nũngari geithĩka, Mũngai geithĩka mũno, ũraiga thayũ twĩ hamwe mũno kuma Maĩ Mahiũ no kaiga thayũ.
haya Sami Jaba ya wira wikure kawa gware 46 gaithika muno na mundu gwitwo Caleb Hazard wa Home urajira ni dono ria wandikite kidio guthoma ugo wandikite no ni dono guo urauga mundu gwitwo Maina wa Cherish Computers gaithika muno tuhama muno kule Kasukuru Nyandarua County na mundu gwitwo Shege wa Karaja na Wangari wikare Bangi South ndio na ndugi muno makereka mundu wajira Dubai yetwa Mungai Paul na mundu uretwo Shish mamake Latrell ni dono ria urauga na ndona hashtag yo ya lower the food prices no irathi na na gutambio makirene ndore marerorera Inoro rushini mundu gwitwo Inspector Steven Kemiti uyu ni mundu ugwitwo kana niwe so OCS acting OCS wa haria Kirugoya na arajira uri mwega my brother na niga kura ndi mwega muno my brother no kanjira Kirugoya ni tumwendete muno mwina Kamau geithika muno mundu ugwitwo Inspector Kemiti na wana muthiri tura nake ugwitwo Mwagi wa Ruraya Mwagi niwe menya kuma kuria viwandani yaithika muno haya Samuel Meja wa Ng'ombe geithika muno na mundu gerajira atiri etagwo wa Monica wa Bangi South mundu gwitwo Miri Norman geithika muno mundu gwitwo Marimu Eston mundu gwitwo Teacher Jagon arajira ni arakenire muno ni twari kuria kwanyu na kama ndina ngethi nyingi muno cia andu acio kuria kundu gwitwo Mareira Kigumo ni kwari no horo cio wa ciana ikiharirio gwika kigerio gia KCPE na ciari manjiriria atiriri Mareira tone ingi muno wire Kamau no akiona guku Mareira ni horo munene nderio ndakinya ngwire ni horo ki haya na kundu kungi ndirarirwo ngurehere ndumiriri ni twathire kwa Njuguna ndakuria Njuguna ni athia kugia andu ni atinagirio kiande kuria kundu gwitagwo Mukinduri kuria Kirugoya ona omanjirire ndacoka muthenya wa Jumatatu Njuguna heritage ndu akimuona anjiri wacoka mandi ugeithie Kamau na wire Kamau andu makirinyaga ni mendete Inoro yes ndecire in the interest of time tuikiria twacokereria tumuramure magatheti kabisa Kiongozi wa ODM Raila Odinga anaelekea Pwani wikendi hii. Tarehe 21 baba atakuwa Matuga na Kizingo kaunti ya Kwale. Tarehe 22 baba na kikosi chake kitaelekea Voi kaunti ya Taita Taveta. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Eitheka nike ndire surrendera agikoro ndire surrendera we ni wewe pratina cigana meko he mbegu ciumaga mabũrũri ma nanja ici cia tũbegũ cia gũita tuta-inĩ na nĩ harĩ ta ici rĩu cia mabegũ ta ĩno Arabic gum we rĩu no nginya ũhike no nginya ndigĩrĩre nĩ ndahikio nĩ Richard tondũ rĩu ikiaga kũhika maũndũ nĩ mathũka Inoro TV turakurehera mugaruku tafarira-ini citu mwejoero imuritio weru o kiumia thaa 11:30 cia hwaini uthoni twiragwo ni gitagiria na nyuri ya mundu mitugo na miikarire ya Agikuyu o kiumia thinacara cia hwaini twitikitie ati kiote ria igoti it's a torture by itself nayo njera-ini citu o kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici ũrani thĩinĩ wa Inoro TV. Haya ndona nginya ntogethia mũndũ ũcio Reverend Ihenya kũrĩa kĩkaya. Good. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ kwenda twanjie rĩkũ? Twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Yes. Na no ũteti ciothe ũmũthĩ nĩ ũteti mũtheri wĩ kuo. Yes. Kana ũteti nĩguo mũingĩ. Yeah. Na ngathĩti ya Nation nĩ kĩũria ĩroria nĩkĩ areka wabici. Wabici nĩkĩ? Ĩkanjia na gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ Deputy President William Ruto ti mũndũ ũngĩhokwo. Nĩ mũtongoria wa maũndũ ma thirikari hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo no nĩ akoretwo ica ikuhĩ atatongoretie agenda ona ĩmwe ya thirikari. Tũrerwo atĩ Deputy President William Ruto nĩwe namba 2 harĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ
tondu namba imwe ni president Uhuru Kenyatta, namba igiri ni deputy wake, namba ithatu akoragwo eu agĩkorwo speaker wa bunge ya bũrũri, namba inya wa senate, chief justice kana senate no turerwo atiriri thengia aruto gukorwo ari namba igiri hari utongoria wa bũrũri uyu ri ni akoretwo akihura thirikari yake, his own government, na maundu mage magwiciriria kunyururia maundu maria thirikari ya Jubilee ihotete kuhingia na ikinyaneirie na kwagira kiene miaka 5 iria akoretwo ona akiari thirikari-ini ino. Riu kiuria giakiuria atiri niki kiratuma Ruto athi na mbere na ukorwo akiri wa mushara, athi na mbere na ukorwo ari wabici. What are the moral logical explanations of his stay in office? Tugithi page 4 na 5 nitukwenda tugicokeria ciuria icio tondu wa mbere ni kuikania ati giturwa gike president deputy president karire tigi yake ni giake watho na aukire ho ni ndu wa guthurwo ni muingi tiwe wethurire niguo aracokeria andu aria mamusapotaga nio marauga uguo. Na wa mbere kucokia ni mundu ugwitwo mwandiki wake wa mohoro kana tungimwita atia Talam betagwatia na tungimwandiki ekaga ni riri ucio akoragwo ni ta murugamiriri wa miario kuria kwa deputy president William Ruto, ni tawe rugamiriri ruhonge rwa mohoro rwake rwokinyariria aroria andu maroria ciuria cia atiriri niki kiratuma kiama kia Jubilee kiende guikia kana kiende deputy president aikioja kana resign na no mahote kumuikia nja, mararega kumuikia nja ni tondu wake akaiga atiriri ni mamuikie nja nigetha tondu ndai na kahinda wira uria deputy president ni gwa gwetha kura ni muingi muno, ndai na kahinda ga gwiciria kana ni eguikio nja kiama kia Jubilee kana ndeguikio nja. Governor wa Turukana wetagwo Josephat Nanoku uria uratongoria campaign cia Ruto arauga atiriri gatiba ya bururi ni taririe wega uria mundu angitiga wira kana arutwo kuma wabici-ini ya gigatiba teno deputy president aikarire kumuruta ni hari mutaratara wake watho uria ubatie ni kurumirirwo. Ni kuririkana na ngatheti ni raturirikania mathurwo uria mekiraga nguo ihanaine, uria mathiaga kure State House manyitanite moko, ona uria maragiria muingi me hamwe. Umuthi uyu undu ucio nduonekaga. Wabici ya Ruto itagwo Harambee House Annex, ya president nayo ni Harambee House. Kuma wabici ya president na guthii ya deputy ni taritho na iniuru. No kwa president wira ni urarutwo kuria kwa deputy ni kuonekaga riu ta wira wakuo wathamirio kuria Karen kuria gatheti iratwira wira munene uria Ruto akoretwo akiruta ni kwamukira andu aria maraingira kiama-ini kia UDA, United Democratic Alliance, kiria ni kiama kia mung'ethaniro nawe niwe deputy president wa bururi wa Kenya. Haya uratongoragia Bujumbe kana abunge kiama gia Jubilee gwitwo Aden Keynan neregite kimya githirwo ati macamania muthenya uria megucemania meta National Delegate Conference ni mekuingata Ruto na mamuingatari na makaiga wira wa Ruto gukorwo ari guthi gotiri kweria go challenge decision icio tondu kiama kiria kia mutomire aikarire gitikiwe karite ri ni akireganite nakio. No mundu ungi uretwo no andu magithie na mbere na gutariria kiria kiratuma deputy president aregere giti-ini ri kana aregere hau office-ini yake ri office-ini yake ni ukana maundu manene muno kamaru. Wa mbere ugitiri no ginya agitirwo na agitagirwo ta president akuhe ta president acoka ni ari mushara wake na gitigi yake ni kigitire kiri watho president kana ona mundu agioka mufute wira tondu gitigi kige ni gia guthurwo na aritaya ari giti-ini ri he maundu mangi mega magoka ta maya metagwo maki mushara ni ari agwite percent ya mushara mitokania kunengerwo aruti a wira na maundu mangi maingi meguka maumanite thutha na gitiki. Riu gicoka ri Aden Keynan arauga atiriri wona arutwo ni kiama kia Jubilee ri tondu nikio gia kimusponsor gukorwo ari wabici iyo ri no wone hagite mukenya umwe ungithie igoti-ini auge atiriri Ruto ni arengatirwo ni kiama kia Jubilee kana ni areheririo kiama-ini kia Jubilee niki arathie na mbere gukorwo agika wabici. Riu Keynan agakiuga atiriri we leave him at the mercy of the courts. Goti nirio hirigakorwo rigitua uhoro ucio. Mubunge wa Mathira ni aroria mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua aroria atiriri niki kiratuma ayangi tugatika atiriri president we ni aroneka kinyitanira na ang'ethaniri ake andu a Jubilee ni maroneka makinyitanira na ang'ethaniri ao aria mari a ODM niki kiratuma we Ruto athie kiama kia UDA akoneka tari we tari igore aroria the president divorced his deputy in 2018. What is happening now is that Uhuru and Jubilee are joining ODM and his project
and his project which are our opponents niki kiratuma haha gukorwo aya maingira Ruto athie UDA ni arahitia no ya mathie ODM kana ngondana na ODM o matihitetie na ndani ang'ethaniria o mbunge wa kundu gwetagwo Keyo South Daniel Rono arauga Ruto angitiga wira ri ni akuonania ni kiguoya koguo eguthi na mbere na gukorwo ari thirikari-ini na ari kiama-ini kia Jubilee no ni uhuthu akoima mbere kana mweri 26 mweri wa 3 uria ariguo muthenya wa muico kiwatho wa ciama cia uteti kuneana members ao kuri mwandikithia wa ciama tareke ndiyuria atiriri kama una gikini kiuria ndiyuria mundu uri gukorwo Jubilee ri egukorwo wa Azimio kana egukorwo wa Jubilee gukorwo wa Jubilee kuringana uria manjiraga moka koguo riwo matigaboco guthama mweri 26 wa March acha agikoro ndirahitia na ndahitia ni mekunjira ri andu aria mokaga ngamoria ciuria manjiraga atiriri Azimio ni ta compound nene a Jubilee na ODM ni ta tuthingira kana tuthaku thini wa compound iyo no nyita kidogo ria ndiroiga o mundu arengira na kiama giake Azimio kiama giaku ndukunina o mundu oke na kiama giake ona ningenda guthie kuona kiama giakwa ndukunina kiama giaku no mwirungu rwake rwifuri riretwo Azimio na Azimio yoimire ku Azimio yoimire ku na Azimio ni kuga atia ni kiuria ngoria mugeni uria ukahota ucokia kiuria kiu correct aya riu ri rwakigwa gukinya mweri 26 mundu urenda gukorwo athamite kiama umite kiama kino gathie kina hindi o niguo muthenya wa muico na ciama iria ciothe ciari thurano-ini mwaka wa 2017 hau mwena-ini no nginya makorwo mekite National Delegates Conference gwikinya muico wa mweri wa 2 nikio rona ni kurari na weekend kurari ni amarekire NDC cia weekend ni tukorana na kiama kia DP kurari na kiama kia Ngiro NAC Mathakarwa ni ekire yake muungano kia Kiutha Kibona ni mekire yao Wiper ni mekite ciao riu kiumia giki ni kiumia kia Jubilee gukorwo magika NDC yao undu mwana kiama gigwitwo kia ODM kiumia giki ni kiumia kinene muno kia uteti Njoroge na ni kiumia kia mwanya muno tondu niguo tukuona ciama ici cia NDC cia ri kana ni gucoka ici tonye ike ari uguo ari atonye thini wa Azimio NDC ekagwo niki delegates macamanagia gwika atia gotwe itua kana kuhena mwerekera wao they review they formulate and they approve party policies ni macamanagia magathurima na makarora na makaiga na magacoka makagia na murugamo mwe wa kiama and they also ratify taru andu a Jubilee ni makaratify proposed changes to Jubilee party constitution nigetha itwarane na maundu maria mari kuo mero ma kiwatho NDC niyo hitukagia ruri rwa kiama federa ya kiama na maundu mangĩ manene ma kiama na niyo maheaga munene wa kiama hinya kana makahe kiama hinya wa guthi kwaraniria na ciama iria ingi taru guku ni magatuitwo kana mekurugamia mundu kana matikurugamia mekwenda githurano giki megugithia atia tondu o kiama gikiri uria kikiumbitwo na ni turerwo haha atiriri ni uhuthu ciama ciere Jubilee na ODM marikia gwika micemanio yao othe magacemania kuria Nyayo National Stadium eru mari othe riu kuri uhoro munene ukoima aya tuthie page 6 na turerwo maundu maria twetereire tandu Mount Kenya kuma mucemanio wa gatatu wa Sagana niguo twetereire kumenya our political future rucio rwitũ rwa kĩũteti rwĩha Agĩkũyũ tũriugaga atĩa nĩ twetereire kũigua nĩkĩ President Uhuru Kenyatta moranirie na Deputy William Ruto mahĩtanĩirie nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ andũ metanaga my brother andũ mekĩraga cati na ta ihanaine andũ marĩ hamwe rĩu gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ ici nĩ tũkwĩrwo Njoroge kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kwĩrwo ũhoro wa maendeleo ma Mount Kenya nĩ tũkwenda kwĩrwo atĩrĩrĩ Uhuru arĩkia wathani rĩ maũndũ marĩa anjĩtie rĩ ta barabara ya mau ngathĩti-inĩ weroiga rĩ barabara ya Keno rĩ project na miradi ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩgũkũ rĩ nĩ ĩgatwarithio na mbere nĩ ũrĩa ũgoka kana gũgoka mũndũ atware maendeleo kũngĩ amũtiganĩrie icio nĩ mwe cia ciũria iria ikoranio kũrĩa Sagana na mũcemanio ũkanjĩrĩria Wednesday muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ President
garete roga will spill the beans ugo ni kuga atia na gikuyu niagatwira ma niakahithuria hitho ya niki mekanire niki gatumire metane na Ruto Mirura. Chairman wa Kikuyu Council of Elders etago Wachira wa Kiago ni mundu ngumenya arauga ona kihiko-ini oro giothe ri ni gukoragwo na mathina maria macungagiriria ndigano na hindi ria mundu atigana na mutumia wake ri kana mutumia atigana na muthuri ri ni acokaga kuri andu ao agathia kera andu atiriri uyu ri turoranirio giki na giki andu makamwira he niguo aragwikaga niguo arakoragwo kihiki ungi kana kihike kungi. Haya hagacoka tukerwo atiriri kiama kia Jubilee nikikoretwo na mitaratara ya kugeria kurirukia kana gucokia riri wa kiama kiu na nimegukorwo magithie constituency ciothe 33 kuria meguthi na mbere na kwirira a Kenya kio ni kigao marita kiama giake kia Jubilee na nimekite micemanio minene muno na erokwo muno na eracirwo muno nimekite micemanio Kiambu, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na Nairobi. Nigetha oitura ria bunge rikorwo riri thiini wa Jubilee. Mundu umwe waragia maundu ma siasa witagwo Martin Andati no muna hau political commentator aroiga atia arauga atiriri the DP's camp need to worry about Jubilee's activation exercise todo ni dathomo ria tariri arauga atiriri kiama kia Jubilee kina mbeca, they have the resources na mena president mwana wao koguo ugo marathi makirirukagia kana makirigeria kuriukia kiama kia Jubilee mwana wa UDA kana mwana wa Kenya Kwanza no nginya manjia kwihuga kana makorwo meikarite shemba tondu mahota gutorio ni uhoro wa gukora ati kiama ni kirarirukio. They need to worry makorwo mari andu mari na kieha kiingi tondu riri will they sustain an onslaught mounted by President Uhuru Kenyatta? Do they have resources? Ya kiuria kirero atiriri because the backing of president and money is a major factor in politics, especially now that the economy is not doing very well. Taruko na thina wa besha andu maigua besha mata gutengera muno muno ri wina bia ni megwitiria kiama kia UDA ni gegwitiria nditi iria Uhuru aroka nayo. Uhuru atulira akoretwo akiruta wira ndakoretwo akiura siasa no hindi siasa ni rakinyire riu ni siasa ine udani megwitiria nditi ya Uhuru woko gikoyo-ini. Haya page 12 page 212 Kalonzo na Raila page 12 ni maranyuira cai ira rucine niguo ni ndakane iyo no ni maranyuira cai tononoka kuria mukoretwo Tamarind na maracira muno na he handu turerio tuhere na kamera citu nigetha marie marieri ona andu angi marerwo inyue herai ona inyue marie marieri na turerwo Kalonzo atigetie hanini muno haria maitu igaga mucere hwe mai atonye Azimio no marenda kindu kiretwo structured talks odo ngujia arenda odo kwandikwo no korona garanta arenda odo mwandike odo murungereru no kona miario ya farafara odo mukinyaniru odo mugima na kigiothe na hakona garanta nigetha aingire Azimio no ri aroneka ri ni muingiru ni ta mundu ingirite thini wa Azimio arari hamwe na andu ake Kalonzo ni maretirwo ona marikia kwaria na Raila Joge Mario riu ukai Gideon Moi arariho Senator Machakos etagwo Agnes Kavindu mubunge wa Bakasi South etagwo Musili Mawathe Makalimulu wa Kitui mubunge wa Kisauni Alimbogo na ule wali mubunge wetokia Makilonzo. Haya ugithi page 13 na deputy president arari kule mwena wa Meru na kuria rire a Kenya kana ateti mehuga na kwaria miario ingicugira ngui na marari kanitha-ini marambite guthii kanitha wa St John's Catholic kuria mau wa Meru na deputy president arari kakiaria he miario raririo ni mundu ugwitwo Stanley Livondo arugite ati Livondo uria wiriga kuga ati ni kwari na there had been attempts to assassinate President Kenyatta. Ate had kitwa tiriri ati deputy president aragiri atiriri a day after politician Stanley Livondo sensationally alleged that there had been an attempt to assassinate President Kenyatta. Tufia kwa Dr. Ruto did not however directly address the allegations made by Livondo.
nanyita tondu kuria na mudra wa samane wa fagita musamani ucio wari kuria thikari arauga atiriri na ni kuria Moses kuria mubugaga tondu South Africa atiriri mundu gutwari vondo agirire kunyitwo tondu raiga atiri kwari na mibango ya kuraga President Uhuru Kenyatta ati na ati agandege ngiatithurirwo kindu ta kiu gwakiorio ero niyo miario ya Deputy President araigire ni agire gukorwo andu makigirio kwaria miario teo tondu no ikie bururi irima-ini ririku muno ritangihota kuma tondu maundu ta macio ri maundu ta macio ni maundu maritu muno Kamau tondu taru for example ri ugifika ni gugitithura ndege na ringi no corona yo kiri ho thiini ndu gikuira oho tuget for example taru ni wenderenda gukuraga ithu security na gira nawe na ndirenda kuithia ndege ithu tigwikua nawe ho tutagithia ndege imwe ndege imwe turuta wira umwe tarugo twi rucine tugitua guthi handu curi twa guthi na ngari ingi na ni ingi tutingithi na igiri tutingithi na imwe tutingithi na imwe mundu yake nigetha imwe ngikate ucio ngetwarithia nigetha ya kubanga ya guhura maguru kone na wiru na no niguo ngathi tigitariirie no amakia Njoroge haya deputy president ati wabangaga maundu macio gotikiritwo no Livondo acokerio no Livondo kwerwo atiri ndanacokerio ni undu woguo erwo atiri the deputy spoke after a politician sensationally alleged that there had been an attempt. Now, Dr. Ruto, however, did not directly address the allegations made by Livondo. Haya, Deputy Araimagaritio no. Araimagaritio ni andu a Kenya Kwanza, atongoria Kenya Kwanza, ta mutongoria wa ANC gwitwo Mudavadi, mutongoria wa Ford Kenya gwitwo Wetangula, abunge Rigathi wa Gachagua wa kuria Mathira, Alice Wahome wa Kandara, Ndindi Nyoro wa Kiharu, Senators Mithika Linturi wa Meru na Kindiki Kithure wa Tharaka Nithi, acio angĩ nĩ gĩcunge kabe ya Watigania East, Kuvai Kiringo wa Igembe Central, John Paul Mwirigi wa Igembe Central, Kathuri Murunga wa Korogotwo Imenti South na John Mutunga wa Tigania East, Tigania West na angĩ matakĩgwetetwo makerwo hararĩ na angĩ ati ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga ciarĩ political bad manners kulingana na speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi. Kulingana nake Raila na Uhuru matingĩageithanirie. Raila na Uhuru matingĩageithanirie. Muturi aroria nĩ kũ thĩinĩ wa thũre wa igua thirikari ĩgĩta mũng'ethanĩro marute wĩra nayo. Muturi araririe ũguo agĩa na ũrũme thutha wa gũtuo candidate kana aspirant wa kiama kia DP wa gĩtĩ gĩa president. Araugire atiriri ati nĩ akoretwo akiuhwo nĩ andũ a Azimio na andũ a Kenya Kwanza ati aingire kambi ciao no nĩ aregete ati nĩ maramuhũrĩra Muturi kuja kwetu no nĩ aregete arauga we arathiĩ ũguo arĩ na kiama kia DP gĩgũthiĩ kĩrĩgika nginya ithurano-inĩ nĩgetha Justin Muturi athurwo ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Arauga ati President Uhuru Kenyatta ekire maũndũ maya no ndoririe andũ arĩa mamũthurire. There was no consultation ya andũ arĩa mamũthura tondũ kũroria atiriri are leaders not supposed to lead specially where people have